Nĩ mabundi marĩ ihenya-inĩ rĩa ndagĩka cia mũthia rĩa kũrekereria waki wa kiharo gĩa KINORU kaunti-inĩ ya Meru. Waki wa kiharo gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti wa gũikarwo nĩ andũ 30,000 wagĩrĩirwo nĩ kũrĩka tarĩki 15 mweri ũyũ kũringana na watho wa minista wa mathako Amina Mohamed. Tuko hapa kwa ushirikiano wa national government na county government kuhakikisha kwamba tumefuata yale maagizo ama yale maagizo yamefuatiliwa, kwamba kazi imefanyika with the speed required, kwamba kufikia tarehe 15 kazi katika uwanja huu imekamilika na tuko tayari kupeana kwa wananchi wa Meru County na Kenya kwa jumla. So kila baada ya siku 3 tutakuwa tunakutana hapa, na tumewaambia contractors wote kila mmoja alete plani yake ya kutuonesha atamaliza kazi gani wakati gani. Ruhonge rwa mathako kaunti-inĩ ya Meru rugĩte nĩ ruhete kambuni ĩrĩa hetwo kandarathi ĩno ũteithio ũrĩa wothe marabatara na koguo matirĩ na kĩgwatio. Ombi langu kwa contractors ni kwamba wasitumie timeline kama excuse. Kuna vijana hapo wengi ambao wanatafuta kazi, wako tayari kufanya kazi. Contractors wote wamelipwa vile tulijulishwa na wizara. Kwa hivyo hakuna excuse kwamba hawataweza kumaliza within the timeline. It's very possible. Gwakwo werũ gwa kiharo gĩkĩ wambĩrĩirie mwaka wa 2014 na ũkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ a kaunti ya Meru arĩa mehokaga kiharo gĩkĩ gũtabania magongona matiganĩte gũkorwo na nyota mũnene. Kwaga kũrĩka gwa kiharo gĩkĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matunyũkithirie bũrũri wa Kenya mweke wa gũtabania mathako ma mũbira wa magũrũ gũkũ Afrika marĩa moĩkaine ta African Nations Championships. Handũ-inĩ ha KINORU TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.